Gukinya kwa macini cia kiriu thukuru-ini ino ya kothi cia moko ya Kirianga gicigo-ini kia umbunge gia Kandara gugicanjamura aikari a guku kuona riu andu ethi aria matari mieke ya mawira gicigo-ini giki ni megukorwo magithoma nacio na gwithondekera mieke ya mawira. Aya makombe wa tena ayaya Mubango wa Kandara Alice Wahome akiuga thukuru uyu uria wakitwo ni Ministry ya Githomo unyitaniri-ini na kigina gia CDF arutwo mbere megukorwo makirihirwo gicunji kia mathomo mao ni kigina giki. Koguo nyambiririe kwira andu a Kandara meharirie ciana youth aitu meharirie tondu hindi ria riu tukwanirira muthenya wa kuregister ciana nie ta mujumbe wa Kandara ningarekereria mbeca cia basari cia mbere iria tukahuthira kumaigiria guku. Arauga gwakwo gwa thukuru uyu oho ni gukuhingura mieke ya mawira kuri onjoria gicigo-ini giki. Kindu kia mbere ni ati ni tukubatara nyumba cia gukomwo ni ciana, ni tukubatara nyumba cia gukomwo ni arimu. Ngari iria irathie bara ino riu ni ciagia akui aingi tondu no hakigia na andu marigiukaga guku ciana no iriukaga. Thirikari ikoretwo ikirongoreria muno kuhingura thukuru cia kothi cia moko icigo-ini itiganite guku bururi-ini undu umwe na kuriukia iria ciakoragwo ho kabere no igitiganirio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.